mwainire akiuga gocai mwathani wa theru tondu tumete ku na riu rugendo rurorete gwika atia na rwathira nike gugekeka ni kwambata tukambata na mundu mwe gicoka ho akeina ati hindi yo yakinya ngaroia shaitani ndagacoka guthinia ringi tondu thina na tukoragwo naguo munene guku ona tithue guthinio ni shaitani ta ithue guthinia shaitani. I don't know whether you understand what I say. Na bana na ito ne ya guthinia shaitani na mamuthinagia na kugiria huruke ne kumahe material iria ndakuhuthira. You know, Pastor Murithi, you get that biashara ya mundu ihare no gutiga kugura. When you deny the seller a customer, the business comes down. Ugai, amen. Did you get that? Mundu wothe akiga ginya bao kana marigo age agori biashara yo no kuhinga. So most of us are keeping devil in business. You hear me? Most of us are doing what? Are keeping devil in business. Now, today, nego kufundithia urito wa kigo kia Ngai ogutumufuta ngoma wira in some areas of your life. Sema amen. Mtu mmoja aliye na akili timamu asema amen. Na gutire kindu kiega guku thi ta mundu experience kama maisha-ini make ngoma gukorwo emufute wira maisha-ini make. Kuri andu makoma hana laboratory henda ndathomithagio horo wa rigitani na mutumia ya haha senator anjerie ni kumatukanagiria indo nigetha matuirie kina na kina na rimwe no marute thakame yaku magetha murimo muna mongerera indo ingi ciao nigetha kira marenda gukuria gikure makione laboratory. Na andu aria moe maundu maingi muno ni moe thera thirikari kana institutions cia health iria research ya chemical mathiaga laboratory na magakona temu ya kugira giki na giki matukani nigetha gituike kiria andu aria mekite kemu ni moe maundu mau ndirauga. But what I'm saying today is kuri andu mere yawe korogwo laboratory ya ngoma ke introduce murimo mweru ageragia nawe ngoma ngienda kumenya kana kuharwo na gutahika no ciurage mundu ageragia nawe malaria na kuyoha mwere kana igirie mundu akome ageragia nawe. Nikio ndirauga today ni tukuhinga rabu ciganona in Jesus name. Ngoma ngienda kumenya frustration cia mundu mutheni ageragia nawe na riu muthi uyu if you declare na ugatinie not me anymore. Now the reason why you do so nekoro kama kiugo kia Ngai thini wa Hibrania kira kiugirete ni oyo ndoigire atere kwaja kiuga ndoigire atere ni oyo ni ndoka kuhingia uhoro ria mwandike wakwa ibuku-ini riu. So if you have your Bible na ni ukoragwo na Bible thomaga kuma Genesis ginya Revelation kana ne Bible nyandike ibuku-ini tarere kana ni electronic imekuita na gadget, you have the word of God with you. But there is a difference of having the word of God with you and to have the word of God in you. Did you hear me? Not to try to kuaga ma Bible kinya kiki kile na ke haria ke vestry ke hake Bible kiu kile kinene pio ke vestry mura no reigana na corona hana te guteithie todo you have the word with you but the word is not in you. Kogo mo ndenda turuta kiugo with us getueke in us. Todo mundu rarutaga wira kiganda kia thabuni akiaga gwithamba no ekununga giko na ni thabuni athondekaga na korwa andu ni atheru tauro ndingihuragwo na tauro ndiri yahuthika mundu atethambite mundu ba gwithamba acoka koya tauro erutaga gikoko na mundu amihuthagira itheru. Hani ori ndenda tugira maundu twikire thiini witu nigetha maundu mau matuike as tondu kiuga gatena ne gacoka njoke jikarage na inyue thiini wanyu na nigetha kwaja maandiko mauga wega muno akiari thiini wa Johana 19 ugira teriria ngoka matikanyo nao no inyue mukanyona na riria ngaikira thiini wanyu ngakoragwo thiini wanyu na inyue thiini wakwa na tona ni turaga thiini wa Ngai koguo ithuothe tugakoragwo thiini wa Ngai. I want to preach something to you.
Go with me in the book of Isaiah chapter number 55 and verse number 10. Wera ria munene muno Ngai anjeteire na ngenagira thutha uyu na wa gutuma andu metikie Ngai mo. Because if you don't believe in him, then I don't know how to put it. Don't go to kugatiriri. I cannot to trust a modo. Kana mundu na mwana kedura mwihoka ona ngigukua na ngari ndungikora na thayo about ore hani tutanajia guthoma ukiheo lift mundu tarehoka mundu ndagiaga na thayo na kwi mathina mangi ta maria ndiraugire hwae matakoragwo mundu-ini uria makoragwo thiini waku. I don't know how to put it. Hey demwe nie hindi ya mathina mamenya maro ndaumaga kundu kuhunjia na ngiheo lift ni ngari ya Bridgeti ari na rumiana ndaumĩte gũkũ kũndũ thĩinĩ twahunjaga na Pastor Milka na arũme acio ana nĩ marũgamire ndamarũgamire kwarĩ kĩhwainĩ no matianjarĩirie na ndaingĩra matianjũririe wa thikũ ndamũrĩo nĩ mũkũngua ndabakĩnyaingia ndĩ thĩinĩ matianjarĩirie ona ngeithi no nĩ manguĩte na matirandora othe nĩ ana rĩu niĩ nĩ riu atano na nĩ mathiathire kwanja ndege cicio-inĩ na matiraria wenyewe na matirajarĩria na kũrathi gũtuka weta njĩra hakiri ciaku cingĩkwĩra atĩa mũndũ andĩkagĩrwo mene Tekel Perez ũhoro waku na angĩkorwo njũĩ ndĩ mũthiru no ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ icio nĩ hakiri ciakwa cia njĩra tondũ athoma attitude yao ndaga kũmaturasti no matiarĩ na ũhoro naniĩ twakinya Rũirũ magĩkinya handũ anga mendaga kũingĩra kũnyua makĩnjĩra si tunafika hapa rĩu kũu kũngĩ ndĩbange makĩingĩra karabu-inĩ handũ makiuma rĩrĩa ndonire bĩngũ haha mũbuto-inĩ wa njini ngĩona bĩngũ ngĩmenya kumbe nĩ CID ũguo nĩ hĩndĩ nyuma mo safe no nĩ niĩ ngũgũrũkaga kũrĩ andũ makoragwo kwĩ Ngai no matirĩ mamũturasti tondũ rĩngĩ thura ya Ngai ti njega tondũ rĩngĩ Ngai arakorwo tuĩke faithful na handũ mũndũ arakũmwo na arathwo ndakorwo comfortable. Do you know that? Handũ mũndũ araringĩrĩrio mũno kwagĩra ndakoragwo mwega mũno na nĩkĩo ithuothe twarĩ na hatred na arimũ ndũgecirie he kĩndũ kĩngĩ twathũrĩire mwarimũ. My sister Nyanguthi tũtiathũrĩire mwarimũ kĩndũ kĩngĩ o gũkũhũra wagĩre. Nĩndirikana mwarimũ mũmĩrũ watũthomithagia twa Miss Miriam akũhũraga agĩkwĩraga I want to make this boy because this boy I see here will be the man who will come tomorrow. Tũtiamenyaga arauga boy ĩno arahũra agatuĩka man tomorrow. Ukaga kumwihoka no niwe mwega muno umuthi ko ndacoka kirathi ingĩenda kũhũrwo oro mũthenya. He mami ũyũ mũrona haha mami gĩtiribũ gĩkĩ ndie kana mwanyu marĩa aciare gwatuĩka nĩ kũrakũranwo nĩmĩ nĩ mwaririkana hĩndĩ ya nĩmĩ mami ageka ũguo agakũrĩa nĩmĩbatara nĩmĩ ciao mũno. Mami agacomoka kwa my cousin wetagwo Agathoni handũ hetagwo Hakanjũ Karau aroka na mũciĩ na nĩ gũtuku kĩhwainĩ mũndũ wena ngari yake akona mũtumia wĩ bara agoka kahora akarũgamia kamũra mũkorongo kuwe akamũra rwakwa ndũkũrĩa rwakwa rũrĩmĩta agateng'era orĩte nake mũthuri akarehe ngari akamũra mũkũrũ ndirĩ na ũru rũgama ngũkuwe nĩ gũtuka inyuĩ mũrenda nĩmĩ rwakwasa arenda gũteithio no nake nĩagitĩrire ũrĩ na hatirĩ mũndũ ũmwĩrire mũndũ ũyũ nĩwe wa nĩmĩ nĩwe wehunjĩria kĩu na abocirwo kũinũka haitũ magũrũ kĩndũ kilomita 17 akĩendaga gũteithio. Kuri andu amwe gũkona tũkĩhunjia miaka nenda miaka rudi mahana mũkũrũ wako we watu onorona seed watu onorona tithe watu onorona maruta ndorona ũndũ ũngĩ koguo we ihenya-inĩ ũkĩũra we ona twagũkinyĩria ũhoro we ũrĩte ndũgetio ũracia kwa andũ rwakwaca Ngai. Tondũ gũkũhitha
amwanyu matingihe mundu kindu mendaga kuhe Ngai na nikio matura me broke to metagira makona Ngai ingira haha guo na gisima koguo ta kiburuto guo na bana na ito ni mari mentality ya Sunday school kuna ni matele mara ya maybe shiririe ya Sunday school na imagine Sunday school. You know what I mean by Sunday school? Kwa rutani twarute to ciana bado uri o hau kana weri to Sunday school na mori mo Sunday school ri athomithanagia gina tumundu turia tuhuthu nigetha mwana anyite ahana mori mwana athari ungigira university ndugakora mboko njore ruthingo-ini na tunyau na tutomenjari kama gikite kakio icio ndio tutiko university on a secondary school on a primary ikoro nathari pre-unity na baby class tondu kana karia no kaiguire language ya kabisa mundu akiria hau wakinya ithomo ingi tuthomaga nginya gutire blackboard lecturer arugamaga haha wewe yoere note ona tukwandikirwo kindu aria woye note cokoreherwo kigeranio tondu wagimarire akostiru eterire gucorerwo mbuku wi hanene muno hetu rupoto inaga tu cukuru tu kiria tu Sunday school ati sitani dare maitho dare maitho wenda como hemaku no ke ku wenda como hemaku no mo hen mo de ure ta imagine ori ore foyo ginya reu ati we sitani dare maitho ori ya pastor Mureithi wa deliverance ni akora kana sitani dare maitho Canada ati sitani dare moko sitani oh no dare no morali horo wake ne ciana cieritwo guo cikenda kuonio ora Saitani agitorio ni hinya wa Ngai but when you come to reality ucio tuwe Saitani ura torwaga nake ura torwa nake ne indo icio ciothe ona Bible mwitaga ne njamba iri urume rira harurukirio thi araika magwire woiye ya wakwa aria mari thi kaimena haroi woto kama akora mundu toi kigo kia Ngai mundu ikarete uko ginya temenyaga ahonoketio niki na nikiona ko kihunjo yani it is very bad na ndavyo go sadi ati no okoro kan a priesthood mwaka nogi mana maisha makomatiseji no it cannot happen kigo kira twara kia guko no ginya gikugarure tuguthomithagia gwitikia Ngai kandano nie ndimiwe no katoyaine nawe tutionanagira guko kandano nie ndimiwe ona nini ndikimetrust eno cause nie ndimwe oyo na riu muthe ukitua kugwa menya niwe we thutha wakwa kabate nyitirire to ni njui no ehere itakimwenie mimi sijui yeye hata kidogo ukawa iganjo uno wa iganjo akoretwo bodyguard yakwa riu miaka 12 koguo ingimenya no wa iganjo wi haha thutha wakwa nie no ndirekie to ndikikinya thi ngimuturastete ona ndurona na ndirarora ni kwirekereria ndakiga thikondo riu ni ndimenyaga atire kiugo kiakwa kiugo kia JJ 10 mwari 15 rauga atiriri waiganjwa thutha waku ri ndungigwa ngerekia aya ehe waiganjo no riri mwihoki mundu ri no aringeve tondu ono mundu ndehokagwo tondu tiuraine no mwihoki Ngai no kwirekia totagakinya thi tondu Ngai gutirete mwikio muthi tono hoka mundu ogethio korona ni athire mihango eki kana thimo-ini kana Facebook no ukihoka Ngai na wihoke hinya urokoragwo kiugo-ini giake ni kumumenya umumenyaga riu witagwo atia we wacira wa kiama niki wikaga guku wira we wa kanitha uyu urutaga uriku kanitha koina bishop waku no bishop JJ no umumenyerere eni aketua kogwa no umunyitirire muno aketuone riu ni oguo anyitirira niki tondu ni twamenya oke wamumenya mukwetana nawe hukuna Nanya mwega menyana nake hatiri undu ungi ni oguo tu riria tutekuyaine ndikumuturacitaga no riria njira nginyane ni bishop wake ainaga guku ndamenya njambio ndikire kangwe amwanyu matire mamenya Ngai acha he is still a stranger to you na nikio nginya agiguteithia na agikwariria you don't hear his voice na nikio na waigua mugambo ndumenyaga wathie ku amwanyu I wish tu na mugate guku do we have a bread here I wish tu mana mugate guku ndimuonie mathina maria tukoragwo namo thiini wa muturire ongenyita mugate oikia mai-ini okiuma mai-ini ukoragwo wi muthuthiku uritwo ni mai naguo
orinde mugate na mugima maĩ-inĩ ũcomore maĩ-inĩ ũkoragwo ũhũnjĩtwo nĩ maĩ ũkoragwo ũnyuĩte maĩ ũcenjetio nĩ maĩ ũtuĩkĩte kĩndũ kĩngĩ no ũngĩikia ihiga maĩ-inĩ reri meinaga ihiga na wĩra ũrĩa tũkoragwo na mũguo mũritũ Sunday service nĩ ũcio andũ amwe 100 kana 10 makoragwo mena ngoro yũkire kũigua Ngai koguo hatikoragwo wĩra mũritũ tũnyitaga ngoro icio ĩgaikio ta mũgate ĩkagunya atĩ nginya no ĩrĩke hatarĩ kĩndũ tondũ nĩ ĩhũthirio nĩ maĩ no angĩ nĩ mahiga ona rĩngĩrara maĩ-inĩ ona rĩtinde nĩyo ngoro nĩ yarĩ na Daudi mbere ngoro nĩ yarĩ na Daudi mbere agĩkinya andũ akĩona ngoro ĩno yakwa nĩ nyũmũ mũno ndũiguaga na ndĩcenjagia ona mũkĩra mũtikarumana rũciũ no ũkarumana ngũkũra mũtikaia wauma no ũkũgũtha harĩa andũ madismissire ũtheru makiuga gĩko kĩarĩire mwarimũ na mũka ndeto icio igĩikĩrio mwarimũ na mũka ona cia wĩtĩkio nĩ cikagĩrio mũhunjia naũ but I'm telling you Daudi akĩnjĩra handũ arora ngoro yake akĩona ũrĩa hana akĩra Ngai baba nyũmbĩra amwĩrire nyũmbĩra ngoro ĩngĩ ngoro njororo na nĩgetha ciugo ciaku cionage gwa gũikara nĩgetha ciugo cioka ikahehenja ũmũ wa ihiga rĩa ngoro yakwa nga trust in you nga believe in you na ngago trust na ngehoka Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũhonoki wĩna gĩthito njohero nĩ kuonania ngari ĩno aingĩrire onakorwo nĩwe mũkuĩte ndaratrust ene nĩ aguthũkĩte handũ hangĩ ĩmũtemeke agekĩrwo indo mwĩrĩ na nĩkĩo wonaga andũ akĩrĩngĩ matekũina wonaga anyitĩrĩire mwena ũmwe ũguo tondũ angĩina mũno nĩ gĩkũharũrũka na ũngĩkona gũkĩhunjio rĩrĩa kĩhunjio gĩacika wona mũndũ ambĩrĩria movement ndũkamba kũmũtuĩra no tuĩria wega kũrĩa andũ makinyaga handũ ngomeka mwĩra gũkũ nĩ ũgũthira rĩuma mwĩrĩtũ mwena ndikuga nĩ kũndũ ndĩrahunjia gĩica ikuhĩ nĩ ũndũ wakorwo aingĩrĩte maũndũ-inĩ makamũingĩra mũno ngĩhunjia anyitirwo nĩ ngoma agĩũkĩra ore na tondũ twitagwo kũ gwitũ gwĩ security na aca mũirĩtu arĩ hau kĩmwĩra mũhinjiristi guthũkĩra ũnyita mũirĩtu ũrĩa akĩguthũka akĩmenya nĩwe ũragĩrwo kwa mũnyaka mĩrango nĩ ya batoni etereire hingo kĩ akĩnyitwo kumbe nĩ ndamwe nacio nĩ kũrema ciarema nĩ kwaga ciaga thayũ wa gũikara ciana rĩu no ciũrire ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona ũkorwo nĩ ũrĩ ngoma na nĩ ũkuaga ũngĩkaigua cigĩkwĩra ũre tiga gũthiĩ reke tũ replace ngoma ĩyo na kiugo kĩa Ngai amen kĩrĩa ũrĩkaga no kwarĩria ngoro yaku ĩingĩra handũ harahunjio kana handũ hararĩo kiugo kĩa Ngai ũkera ngoro yaku ĩtĩkĩra kũrĩa kiugo tondũ rĩrĩ mwĩrĩ ũyũ tũnaguo tũragio nĩ gĩtheri na nyama na makondo ũkanora na ũkanyoroka hakiri nacio itũragio nĩ gĩthomo kĩrĩa tũthomithagio nĩ mwarimũ nĩ kwaria ũhoro wakĩo thutha ũcio tũkohiga tũgatuĩka mandagĩtarĩ na mainjinia na maprofesa nayo ngoro ya mũndũ ĩtũragio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga twage kwĩhia na nĩkĩo Daudi augire nĩnguoha nginya rũrĩmĩ rwakwa na mũkwa nĩgetha ndikanarie kiugo rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ hakuhĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũmwendithia Ngai na gũtũma mũmwĩtĩkia biũ na kũmwĩtĩkia no kiugo kĩmwe tu you believe in how he operates nĩgetha arute andũ Misiri ndathire he didn't go ndathire Misiri Ngai na nĩngwenda kũmũhoya mũno andũ aitũ arĩa mũtinamũkĩra Ngai ũka baba ndarĩ hingo agoka we mwene kũmwĩta ti ũru mwĩrage oke no tũgeterere agacuka matatũ kana paki harĩa ona gũkũ kanitha mũtikanaterere Ngai ahunjie by the way Ngai ndangĩhunjia Ngai ti pastor Ngai ndahunjagia na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe Ngai we mwene ti mũkristo God is not a Christian himself akoragwo Ngai wa ndini cio nĩ Ngai wa hĩndĩ nĩ Ngai wa Buddhist nĩ Ngai wa Ithĩramu bata nĩ ũrĩa mũmwĩtaga inyuĩ no akoragwo Ngai wa andũ othe ti mũkristo to mũkristo kwanja nĩ mũriũ na nĩkĩo rĩkoraga ithuĩ twĩtĩkĩtie na tũkoneka ta tũrũmĩte nginya wĩtĩkio na magaga ũguo mũhĩndĩ mbere itũ tondũ we ũrĩa etaga Ngai nĩ amwĩhotheire mũno ũkĩra ithako rĩrĩa rĩkoragwo na mũkristo ithuĩ tũkiuga amen ũngĩcoka ũyũ nĩkĩo waugĩra amen ũgakũria euma ho nĩ ndauga amen ũgĩkinya hau ndararirikana
toni mutito na gutire kindu kioru ta wete kio wa mutugo atene kaundu mwikaga mugicokagira ndikona thina na ndini nie no tondu tutwona tukiugo ya magicokagia tutire meaning thini wa mundu ucio no ta uira twarutaga hotene te tugiacamaniria na wasira wasira na wa ndini iyo undu wa mbere ni kurutanira uira wiho ona kwamba kwaga kurekania moko kiroka Ngai aguturie turio ni Ngai menyagirwo ni baba itha icogo ikaragia ukikamutira na kianda agwitikira roganga Ngai ucio tumaga akoiguage wamwita na rimo ugathukwo guoko gugatuga no ngiaga gwikwo guoko na katuri muhonoku na atire koma haha ndi handu ndironania ngoma kiria kiari ho no yundu thondeke cia ku occupy place na kia occupy igone kiugo kia Ngai undu ucio nduatumire tumenye Ngai mo rĩrĩa tumia maikagĩrĩra mũrango magaikara mwena ũyũ arũme makaingĩrĩra mwena maikara mwena ũyũ na haha hagakorwo mũhaka wakwamũrania arũme na atumia undu ucio nduatumire tumenye Ngai mo no gũtũhĩngĩca tũhĩngĩcire makĩria o nginya rĩrĩa tũkire kũmenya kiugo gĩake ũrĩa kĩrutaga wĩra ũmũthĩ no tũcemanie ngwĩre Ngai akumio na athiĩ wĩra tũtarĩ na time twatenene we are in a digital era ndingĩona time ya kũruta wĩra thimũ-inĩ na nĩ credit yakwa ũrahũthĩra tũcoke tũkĩunderstand kũhonoka nĩ kĩĩ nĩ ngoro ĩtĩkagia nako kanua gakaumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani mũndũ ũcio akahonoka koguo ngĩhũrĩra thimũ caerio ndikuona mwathani agocwo Jesũ nĩ mwathani no ndĩrathiĩ rũgendo tiga gwetera ũira ũkĩrĩte hau nĩ ũkũndera mahinda na twĩ maũndũ maingĩ tũreka kiugo kia Ngai kĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ ndabataraga recommendation cia andũ na approval nĩ kiugo kĩonanagia ũrĩa wĩkaga tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ Misiri Ngai ti gũthiĩ athire atũmire kiugo hayayaya anyitire mũnabii toka nini akĩmũpackage na kiugo ũmũthĩ andũ arĩa mena thimũ ya Android tareke nyone mũndũ wĩna Android nĩ thimũ cia touch mũndũ wĩna thimũ ũhutagia ũguo agĩtindĩkaga ndeto ĩyo ũguo na mwena na akorwo nĩ mbica arenda kuona kanenehia ũguo na twara nyamũ icio ciĩtagwo app nomĩrĩra brother tũhunjie nyamũ icio ciĩtagwo app nĩ kũrĩ app ya M-Pesa atĩ ũrenda M-Pesa ũkahutia ka app kandĩkĩtwo M-Pesa wenda ka mbica ũhutagia gallery naguo wenda ka message ũkahutia ka app kau kandĩkĩtwo message wenda WhatsApp ũhutagia ka app ka WhatsApp indo icio cianyitirwo nĩ mũndũ mũthomu ũhoro wa science ya communication agĩthondeka tũindo tũu tũkoragwo thimũ-inĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga Ngai angĩenda gũtũmana andũ makahonokio anyitagwo mũndũ wa kawaida tondũ nĩ egocithagia na iria nduhu nĩguo conorithia iria njogĩ akamwĩkĩra tũ app twa deliverance akamũprogram ndĩu endirwo ũndũ ndagwĩta na andũ arĩa othe aneta ndĩmũhunjĩrie ũmũthĩ ndarĩ ameta na style ĩmwe anyita Musa amwĩta onirondire program ĩtagwo deliverance gũkũũra yongorere andũ Misiri koguo Ngai oka thĩinĩ wa Musa agatindĩka kao mũndũ harĩa ahũtagĩra harĩa ahikanĩirie tũigana natuo ciana cigana kaigino akarora karenda kũhũthĩra kahihinya deliverance gakanjia kũhingũra features cia kũdeliver na harũgongo hena kambu kangĩ kandĩkĩtwo ndioĩ kwaria agagatiga tondũ arĩa ũngĩnyita thimũ yaku akorwo nĩ mbica ũrahũra ndũhutagia message ũthiaga photo nĩgetha ũhũre mbica tu akorwo nĩ message ũrenda gũtũma ndũhutagia WhatsApp ũthiaga message angĩkorwo ũrenda gũthiĩ Facebook ndũhutagia call amen Ngai programaga mũndũ na kĩrenda kũmũhũthĩrĩra agacoka kamwĩra rĩu ũguo ndagwaka ndia Misiri tĩra andũ akwa mũndũ wa kawaida kanjia kwĩra Ngai ndioĩ nyenyenyenyenyenye ĩno ithoire irimũ Ngai agũturire tere na wĩra mũrandũ wĩkwaria tendioĩ kwaria na arũmera mwĩgoko korwo mũndũrũme nyonie naguo korwo mũndũrũme kũrĩ matararirikana ona nĩ mũndũrũme ndoete guoko mũririkanie kwa andũ mariganagĩrwo ta mwĩra no nginya ũgĩe mũtwe mwega we akorwo nĩ mũndũrũme mwĩre no tiga kũiguĩra mũndũrũme tha usihurumie mwanaume ta mwĩre no nginya wĩcirie tondũ ndigũkorwo igakorwo ĩ mũndũrũme mũranjigua akorwo ĩ mũndũrũme gũtirĩ wanyu ũkauma na njĩra no ũtũririo nĩ kiugo arũme no ũtũririo nĩ kiugo
Ndoro mundu mukoga kuma na thome akurihire nyumba. Mamu anyu akuona ne gugwitia. Oe kinya nyumba mutumia ni arenda. Janga Ofredi ni arenda. Radi rodi ni arenda. Muthigari mucamanirie wa Kanjo wa thigari wake ni arenda. Na muici no arenda. Na mandiko makiaria wega muno Ngai ugite wega muno. Ate ni agatuika muthuri wa atumia ndigwa na baba wa ciana cia ngoriai. Hatiri handu atarite arume. Ngai hatiri handu atarite arume. Augete ne gatuika mutumia wa muthuri wa atumia ndigwa na baba. Na hatiri handu gitana ne gatuika mutumia wa muthuri wa ndigwa hacha. Arume muhana oguo. Na gitumi kia Ngai age kumutara andu-ini aria arateithia ne tondu hari undu mwekerie thini wa mundurume akihuthira kiongo. Mundurume Ngai age kumutara hau niki ati ne gatuika mutumia wa thuri ndigwa ne gatuika wa arume ne gatuika aya ne ire onake ati ne gatuika kena kia mundurume hau ni aregire. No ne gutene gatuika muthuri wa atumia na ne gatuika ija wa ciana koguo mathina mao ne gacofu. No mundurume otigetwo kana mundurume otageitha na nyina hatire handu Ngai areka mathabu ma mundurume niki tondu riria ombire mundurume augire ne tumbe mundu uhana ta ithue atarega mundurume no eke maundu tondu ahana ta ithue ne tumbe mundu na tuoka mandiko-ini mutumia ti mundu thĩinĩ wa ũmbĩre wa mutumia etirwo mundu muka no rĩrĩa kuombirwo mundu ũhana ta ithuĩ gũkĩombwo agĩcoka ikaranga kiuga na mũndũrũme nĩwe mũtwe wake wa mutumia torĩa nake Kristo mũtwe ũguo mũndũrũme agĩtuo ta kĩ amtao ta Kristo mũndũrũme nĩwe mũtwe wa mutumia ikatwa mutarajiwe toria Kristo nake mutwe ogwo maigananio nao na Kristo nĩ mĩtwe obinere mũndũrũme ombwo mũhiano wao ogwo mũndũrũme no tao macoka moka meini wa mũtũrĩre Ngai witũ tũmwĩtaga atĩa va ithe witũ nake mũndũrũme gũkũ thĩ tũmwĩtaga atĩa tarĩu niĩ mũnjĩtaga atĩa gũkũ dadi nĩ kĩna Gĩkũyũ mũnjĩtaga baba tondũ ndĩ ndĩ mũndũra nake baba ũrĩa wĩ igũrũ etagwo kĩ ũguo no mahanainie rĩtwa na Ngai. Koguo mũndũrũme ũyũ arũgama na magũrũ maku mwanaume aliye hapa simama kwa miguu yako. No nginya rĩu ũreke kiugo kĩa Ngai kĩanjie kũruta thĩinĩ waku tondũ Ngai ombire we na mũhiano wake no akũhotithie kũmba o take no akũhotithie kũmultiply. You know what? Ngai no ombire mũndũ kuma hau ũhoti wa kũmba aneire mũndũrũme ũguo mũrũgamĩte ũhoti wa kũmba aneire na kũmba nĩ maita maya Gĩkũyũ-inĩ kũmba nĩ maita maya he kũmba gwa kĩndũ gĩtarĩ mahoke gĩe na he kũmba kwa mũndũ ũtegũkwendaga kwende cio nĩguo wĩtagwo ũmbani. Na mũndũrũme no nginya amenye kũmba ũngĩkorwo ndũkũhota kũmba na ũtũũraga ũtarĩ kĩ mũtinjokerie. Priesthood are talking church. Ogera mwana ko bana gutoro dareke. Moka. Naguo. Otumia wako mwana ikaida hane ko badabi. Ko bakori ane kindu gitari ho gatagati ga kwa nake. No riria ndathire ho ngimwona ngimenya ni ngwetha material cia komomba. Kuma wa gituka wakwa. Akora hana ndure mukaguo ndure characteristics cia Ngai. Komba gwa keri Ngai rĩrĩa ondire ndetũra ndoro-inĩ ombaga tũmũndũ tondũ ndarĩ na time ati ũyũ enda kana agathi ndoro-inĩ akahenya mbuthi kana
tokira kireta hau tirizakanira ngai hekana ngai agetha tĩri te ngai ithi ngai ũguo agĩkia ndoro ndambĩre atumia twana ngai akĩona wĩra ũcio ndihota wa kũmbĩra atumia twana kĩrĩa ngwĩka nĩ kũhe mũndũrũme ũhoti wa kũmba mwana. tiga no harĩa tũikaraga nda cia atumia mĩeri kenda ũmbi wothe wa gũciara nĩ wa mũndũrũme na rũciaro ruothe rwĩ thĩ nĩ rwa mũndũrũme na mbeũ yothe ĩ thĩ nĩ ya mũndũrũme na nĩkĩo mũndũrũme no aciare nginya agakua. atumia mamwe maikaire thĩ haha makoragwo me muoyo mĩaka 33 nĩ arũme ndĩrarĩria atumia na ndio mũratwarĩra kĩ makoragwo me muoyo mĩaka mĩigana kuma mĩaka 12 harĩa mũirĩtu akinyia mĩaka ya gũciara agĩa na hormone ya progesterone na estrogen mwĩrĩ cikaraga mwĩrĩ mĩaka 33 kwakĩra 12 ya wana agakinya 45 agathiĩ menopause kũringana na literature. akinya menopause na mĩaka 33 no iwe mũndũ hormone ya estrogen ĩgathira mwĩrĩ ũguo ndagaciara rĩngĩ horo ũcio nĩ wathira. no mũndũrũme ũmbĩmbĩtwo nĩ Ngai ona mũndũrũme wa mĩaka 180 bata nĩ mũmũnyitĩrĩre ũguo tu arũmeka yoguo atumia horai andũ acio mũndũrũme ũcio ona angĩkorwo ndonaga neno mĩaka 180 no ekũrigitha tha no egũciara. icio nĩcio characteristics cia Ngai. no mĩaka ĩrĩa arũme makoretwo matoĩ gĩtũmi kĩa Ngai gũtuĩka mũthuri wa atumia na ithe wa ciana cia ndigwa na arũme matitarwo handũ nĩ tondũ hakiri-inĩ cia Ngai oĩ arũme nĩekĩrire akĩmathondeka characteristics ciake. ũrĩa Ngai akirire akiuga harĩ hagĩa rũĩ mũndũrũme nĩekĩraga ũguo gwake ũgakora rũthingo rũmwe thĩ. ndecirithanagia mwana ũyũ kucia haha ndangĩũrio nĩ mũndũ ĩtiguo no ũtiga mũthuri nyũmba ũkĩinũka ũkore ũrĩrĩ wanyu ndũrĩ ho athamĩtie agatwara mwĩrĩ gakũmagwo nĩ ciana nĩyonire nĩyo nene na ciana nĩ irathire cukuru. That's a mind of a man. ũngĩikio nĩ mũndũrũme ũtamuvaga mũndũrũme nginya hingo rĩa riko rĩatũkire nĩ ndarĩacenjia mũkĩruga nĩ rĩa gũkinyagĩra ũguo nĩgetha ũthoke ngima gũkinyĩire ihiga ĩyo nĩ ng'ombe. cio nĩ characteristics cia Ngai tondũ nĩ rĩa tũku gĩkima ngima nĩ rĩgũthiru nĩwe gũkinyagĩra nĩwe ndunga agwĩtaga marĩtwa ma gũkũnania hau ma wa mutha wa bendi wa mũgũri wa mũgũri wa wanja wa koigo au kinyĩire ihiga yarũme ndĩrarĩria tondũ andũ mauma haha mwanjie gwĩciria ta Ngai. You are like God. You have the mind of God. You can create. na wanyitithania no cio mũkũmbio mũre yes angĩkorwo mũndũrũme ta rĩu ũrore gũkũ bara njamanagia na mũndũrũme ndiĩ kana muonaga mũndũ icio atĩ na mũndũrũme haha no ũgage ndarĩ mbia. How can you say so? njamanagia na mũndũrũme wĩhokĩte ũthiũ rangi wa white na gĩkobia na matangari na CD ciake cia comedy ũkona athiĩte guo taũni kana agerete njamu-inĩ nĩmũmonaga na areka kũgũra ũguo tuĩte gathuri na nĩmona kameka twendi no nĩ comedian na magũgĩkinya hwainĩ nĩendete CD cigana mentality meciria maugagĩrĩ na mwĩhake gĩko na hake nguo ũguo nĩguo Ngai eciragia. Ngai akiroga kiuga reke nyũmbe kĩndũ mũndũrũme no akũmanuva mũndũrũme no akũrehe kĩndũ gĩtauma ho gĩkagĩa. mũndũrũme agĩraga mũtumia atoĩkaine kwao wa mbarĩ ingĩ kũnene kana kabirĩngia karehe kwao. That's a man. mũndũrũme magaraga goka na ngari kwao gũtarĩ. That's a man. mũndũrũme magaraga kanjia kĩũndũ mũndũrũme nĩ gwĩciria mũndũrũme nĩ gwĩka tire mũndũ gakuma na njĩra kokire tũgwetereire ũhinge we ũkĩrorora airĩtu arĩa kanitha-inĩ mahana ta mareyũkĩrĩria ũmũbifredi nĩgetha ũthiage na ngari yake wĩ ngari-inĩ ya mũndũ mũka ũkamenyaga ũtwarithĩtie ũguo we wĩ mũkĩgu. gũkĩra irimũ iria ciothe cianonwo thĩ wĩ ngari-inĩ ya mũndũ mũka
niä ndingä twarithia. You know the pride of a man. Nä må igo ya rume niä no ä njå rage. Oi tikore twaraga Ukikuyu utakuwa, Ujaluo utakuwa, niä igo må rä ithi kaba ndarä re no igo ya må ndå rå me niä ndingä cwarwo å ndå rå me wakwa tä tondå wä na ngari kaba ngå iguithie twendie twambe tå hå re magå rå ithuä rä mbeca icio twanjia biacara niä ndikiuma na mbia no nä kå contribute brain tå kagå re ngä ya family no kå gå rå gwakwa ndingä no gekora ahuti kä rimå gä kä na ngari ya må hiki ngä å cokie cabicio oya cabici yaku nyina wa njo akorwo rå gamä te hana å inå kaga kwa må tumia mwa må kå rå handå akorwo inå kaga kwa mama Kiwinya arå mä othe ndamå ndendkä tä ra rå mama Kiwinya wakokire å thiume kå u na wanjie gwä ciria ta må ndå rå me na to må rå gamä te må rä arå me geithio mwe geithia må ndå rå me å mwe ngeithi njegetaire cia president witå ngeithi njega å guo ciaka matuko pamoja å coke å tana må rekia å mwä atä congratulations for being a man. Wanna behave like a man, walk like a man, think like a man, do like a man, walk like a man. O coke å mwä karibu kiti. Heavier than that. Thank you. Otira ndo mamunya kako kwa that tumia. Tumia mwe hori na hilo. One thing. Characteristic ina kama kakalia tu atawali. The reason why God loves women. The reason why God thinks about women. The reason why God rush to rescue a woman is because of your heart. One thing, the more corridor. Okora mutumia otariraga murie waciari tori na waciari roko ne wirago nwari na thina ona Isaya akiaja ifura Isaya ndio kwani na thina muno kwani riba tumia makirumira iyo the more tumia mandere mekata wewe mwalimu hapa ibro ne Isaya ukitaka mjeremia ne Isaya ati atumia maumire marerereu Ngai bũrũri ũkĩgĩa thĩna rĩrĩa maneragira Ngai na Ngai ũkaga atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtumia wa ndigwa atĩ nĩ mũtumia wa ndigwa angĩrĩra mũtumia wa ndigwa angĩrĩra Biblia yugaga wega mũno niĩ Ngai ndirĩ hingo itakaigua nyita haha ndirĩ hingo nĩ tondũ gũtirĩ athuri a ndigwa auga atĩ nĩ mũtumia wa kuithia rĩ werĩra mũthuri igũrũ nĩ Ngai no we mũthuri wa ndigwa ũngĩkuithia hakithĩra hakiri tikũrĩrĩ wararĩra Ngai ĩkete rĩu camire ngũkora gĩtabu gĩkĩrĩra nikutumia nini mũtumia angĩhara gatuka gake kahare nĩ arĩ option tona bane nĩ ona gũcoka thimũ-inĩ agwĩta baba wahete mũrũ wa nyina agwĩta mũrũ wa nyina ete Samirũngũ akoti Samirũngũ nĩ Ngaruia koti Ngaruia nĩ Ben koti Ben nĩ waraho kamũraya witũ harĩ ũrĩ okwa njazi no mũtumia ndangĩhũra thimũ 10 mana ndone ũmwe wa mumĩria. Is that true? She cannot make 10 calls na ndagĩana rescue ona 10 amwe nĩ nyingĩ ũthiĩte mũno no mũndũrũme no ahũre thimũ ĩthire ihiga I'm teaching you something. Ngoro ya atumia nĩ ũndũ wa ũguo marĩragĩra Ngai angĩ ao ona atanahũra thimũ ambaga kwarĩria igũrũ kũra Ngai matagũthaitha matahũrĩra ũyũ thimũ ma ana kĩrĩa ndĩrenda aramba kwarĩria thimũ Ngai ciana ici itikũrarĩra ma niĩ ngwĩta mũndũ ũyũ yes ndaregire ũhoro wake na rĩu Ngai mũndũ no ecirie ndetĩkĩra na niĩ ndiĩtĩkĩrĩte Ngai no atĩrĩrĩ Ngai maithori makaga papa ciana ici itikũrarĩra baba ma ĩkaingĩra
na ndakoria kiuria gatuma tondu ni oi kuhehenjeka. Ukona mutumia we handaga ugu akehanda ugu nio metagwo ngako ugu jo ndangiteithika thi ona iguru mahana nyamu etagwo nduru thimo yake kwa yugaga nduru yakuire niki ni kwihanda torera muhetio kira mugunda na ihiga na miguiri nyamu ile kene cia komi yokomerera nyaki ni ikiura no nduru ni urume ekeha ucio mugwika lekio thimo yake kwa yugaga nduru yakuire niki akora murigana mutumia mure nduru tiga kwihanda nyora igwa nduru sorry no igwa nduru yakuire neke ni kwihanda ate nduru yakuire neke ni kwihanda tukiareria mundu murigainio mwire nduru yakuire ni kwihanda akono mwire thitu mwire wega nduru yakuire ni kwihanda negetha gwakinya hindi ya bara negetha gwakinya hindi ya argumentations gwakinya hindi ya nyamu iria cietagwo circumprosecutioner cietagwo atene chief justice circumfrose argumentations ndio uria cietaga gwakinya that time ri we ukamenya konyi ugetana na iguru na kio kiugo kia Ngai gikauga atiriri kuri andu aria mahana uguo ri mundu o wothe, let me tell you something, mundu uria kiugo kia Ngai mundu tuiyo ni kiugo kia Ngai agitire irio ciake ni oi kindu gitagwo allocations. Oi kindu gitagwo allocations. What do I mean by allocations? Ukaha brother tucoke haria tuma mbere. Allocation means wahura mubira kaije muonie kaundu kanini haha. I want 11 men niondole hii kitu adore moi football, somebody who knows football, mundu lava of football, mundu atenda mubira nyoni roga mako wi mubira we wa mubira oka mundu wa mubira tio oi Chelsea oweke oe futi mu atu afuta kuja kama ni mtu afuta wewe ni wafuta ndio ufagira timu hau na hodera family ya Mourinho 4-2 kona hodera ke 4K 4-2 fagira 4 na 1 fire fagira togo 4 okay fagira ndio na ukuoni ora maisha mahana na ora kiugo kia Ngai kihana mundu ora nabaka mubira niwe coach ucio ni coach wito mundu ngenda tafuta tiga igwe tua mutura goko mukagirite mali utuko nginya mukora memero ke mutahota kuina saki ndio Chelsea ndio Everton mwasu kitu wafuta we totiga neke timu na maigana ndio kuonia kiugo kia Ngai practically. I'm teaching you the word of God today.